Asante sana Mheshimiwa Jane. Nimeconsult na Senator Kenyua ambaye ndiye host wetu, najua yeye ndiye anafaa kuwa hapa, ndivyo vile ni mambo ni yake. Amenieleza ambao mko pande hii tutawapatia nafasi mkuje mseme na mambo yote itakuwa sawa sawa, na tutaanzia na Mheshimiwa mbunge wa hapa Laikipia East, Mheshimiwa Mwangi Kionjori. No, relax. My Lord Bishop, the clergy, familia ya mwenda zake, Senator Kenyua, God is good and all the time. Basi tumefika siku ya leo na Bishop ni ogenagia muno ni thikagira turwimbo twaku ndio muci wega na kamwe niko gatumire njuki omuthe ndirathikiriria wayo kiina mami ndutira icembe karekia ibuti ndina rĩo nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendie ngoro yakwa ĩrĩ muru. Rĩu nani ũmũthĩ ndokĩra ndera nyina Kĩũnjũrĩ ngũkwĩta na kũga ũnjũkĩrie thiĩ cira wa mũthuri wĩtagwo Ndĩritũ tondũ nĩarĩkĩtie gũtũtiga na kĩrĩa gĩtũrehire ũmũthĩ rĩ no ũndũ ũmwe tu. Ora rwĩmbo raugaga ndirĩ ũndũ njũĩ o ũndũ ũmwe atĩ rũtingĩtĩra nĩ gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ ũciarĩte ciana akarera ciana na gũkũ kwa mũthamaki atĩ nyũmba ũtengĩeciririe no yume kĩndũ. Nĩ ndirikanaga 97 baba wanyu akĩrũgama Kĩnyua nĩ ndarũgamĩte nawe ũkiuga kĩoneki kĩu gĩtikũra ũgĩtindĩkanĩra na kinya kĩoneki gĩkinya. Bishop ngenaga nĩ kuona ũndũ ũmwe andũ aya ona hothe rĩ no igua Karũngũ wa Thang'auga arĩ wa kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ, mũndũ wĩtagwo Metho arĩ kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ arĩ kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ, Jane Kagiri Kenyua othe a good mentor Bishop. No ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kuonaga andũ magĩthiĩ na mbere. Ti Kenyua mũthĩ atuĩka senator ũkamũiguĩra gĩkoro. Na kĩrĩa kĩega ũmũthĩ rĩ nĩ rĩrĩa tũikarĩte tũkĩũria atĩrĩrĩ tũngĩenda mbura yure ĩturĩre kana tũngĩenda ndĩkaure tũtikaurĩrwo. Niĩ nĩ ndamenyire ũndũ ũmwe, I will always run to walk in the rain, not run away from the rain or pray that the rain stops to rain. Na nĩkĩo ũmũthĩ rĩ maũndũ macio maraugwo haha nĩ ndakena. Gakuya nĩ aria. Gakuya auga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo rĩ tũtiramĩhoya ĩtũrutĩre wĩra. Na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ a Salama ĩno nĩyo ward Bishop, the whole of Laikipia County na Kenya nĩ ward namba 4 ĩrĩa ĩtarĩ bara njega ciaramika na kĩ. Ĩno ward noyo maĩ andũ mamonagĩra ngathĩti-inĩ. Ĩno ward thitima andũ macionagĩra ngathĩti-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũguo wauga Gakuya nĩguo tũrathiĩ kwĩra president andũ a Kenya othe marutĩrwo wĩra o harĩa marĩ. Andũ a gũkũ tũrĩ ũmũthĩ ũyũ ndemu ya Kĩamariga yakwo andũ a Kĩamariga marĩme. Tũtemu tũnini twakĩrĩ andũ a Kĩamariga andũ a Kĩamariga magĩe na maĩ ma kũrĩmaga. Tũthiĩ twĩre president no nginya Kĩamariga na Salama ward ona wege bara ciarami tondũ nĩ maikirie kura. Andũ othe maikirie kura Bishop. Nĩguo ndũkana kwame rĩngĩ Bishop ũyũ kamahoya gũkũ. Aya thĩ yaku matũraga na thĩna nĩ ũndũ wa gũkũ Salama ward gũkũ ĩcokete na thutha. Twacoka Nairobi rĩ tũthiĩ tuge no nginya bara cia Salama irutĩrwo wĩra. No nginya andũ a Salama maheo maĩ. No nginya andũ a Salama makĩrwo barabara njega. Tũthiĩ twĩre president ciĩranĩro iria eranĩire Mount Kenya region ciothe ihinge. Na nĩ tũkũmwĩra ũhoro ũcio. Barabara cia mau ciakwo iria ingĩ ikwamĩte ciakwo. Nĩguo tũtikanerie tukauga twaumire na gũciara tondũ ndũrĩ ya kunywa ĩkĩonania kĩmira na ĩkamagwo ĩrĩ njoku. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wega makĩria. Niĩ ngũikara thirikari-inĩ ĩno njĩtwo ũrĩa ngwĩtwo tondũ thirikari ĩno tũrĩ nayo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Andũ a Laikipia tũnyitane ta gĩkwa na mũkũngũ thayũ ũrũme nyambo na tumarage tũrĩ amwe ithuothe arĩa maratungata matungate na ithuĩ arĩa tũrutĩra thirikari tũrute wĩra. Andũ othe maigananio ta njuĩrĩ na magathĩ. Njege nĩ mwene nĩ mĩguĩ no ndĩrĩ ya gũciara tũgeragĩrwo hau na tũgaciara. Ngai amũrathime na mwĩke wega.